Kiumia-inĩ thutha wa Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka guteanĩria itua rĩa kũrũgama president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte na kwanĩrĩra gũkanyita mbaru Mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ĩrĩa nĩ matabanirie micemanio yao ya mbere ya mũingĩ mwena wa Ikamba-ini ũmũthĩ kũrĩa matwikanirie kaunti ya Machakos kũiguithia mũingĩ wa Ikamba-ini gũkamanyita mbaru. Kalonzo na Raila huwezi kuwatanganisha, haiwezekani. Tumeona mengi Kenya hii. Kwa hivyo nikarudi nikasema hii kitu inaitwa Kenya kwisha itamaliza nchi. Nikasema lazima nimuunge ndugu Raila kwa mara ya tatu tena kwa bidii zaidi kushinda vile ilikuwa nimuunga. Wangapi wananiunga mkono? Kalonzo ũrĩa wamũkĩrirwo nĩ magavana Kivutha Kibwana wa Makueni na Charity Ngilu wa Kitui nĩ mahinyiriirie ũrũmwe wa ũndũ ũngĩenyenyio nĩ mũndũ o wothe makĩria mĩhang'o-inĩ ya kũnyita Odinga mbaru nĩguo gũkomba thirikari yũkĩte. Dada yangu Charity na my brother Professor Kibwana tunashikana tuhakikishe Raila anakuwa president wa 5 wa Kenya hii. Wangapi wanafurahia uhusiano huo wetu huyo? Agĩtũgĩria ũnyiti mbaru ũyũ Odinga nĩeranĩire gũkang'ethanĩra na mathĩna mothe makoragwo magũmĩire mũingĩ wa Ikamba-ini wona yũkia ũhotani, makĩria megiĩ ũtambia wa maĩ, waki wa mabarabara hamwe na mangĩ. Kwa hivyo sisi tumesema tunajenga mabwawa hapa, mabwawa ya kuvuna maji ya mvua. Sasa inanyesha kwa fujo, tunavuna hiyo maji. Sasa wakati wa ukame tuko na maji ya kutosha kwa matumishi ya wananchi na kwa mashamba yetu. Sawa sawa. Hapa Masinga yuko hapa chini. Masimba yuko na maji mingi zaidi. Tunapiga hiyo maji na ingia kule juu ya mlima. Na tunatoka pale na tiririka kila mahali. Raila ningĩ nĩahũthĩrire mĩcemanio ĩno kwendia kioneki kĩa Azimio la Umoja kũringana na manifesto ĩrĩa ĩrĩga kũrugũria, akiuga marĩ na mĩbango mĩega ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya na kũmahũthĩria ngarama ya mũtũrĩre. Gũkũ atongoria arĩa mekũmumagaritie mokĩrĩire atongoria ngwataniro ya Kenya Kwanza. Ati kila mtoto amezaliwa kwa taifa letu kuanzia mwaka ujao, kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu anasoma bila kulipa hata ndururu. Mwena-inĩ wake mũnini wa Odinga Mathakaru werekeirie umathi wa kura mũciĩ kwa Mutongoria wa Kenya Kwanza William Ruto kaunti-ini ya Uasin Gishu, kũrĩa thutha wa kũnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa PC erekeire mũcemanio wa mũingĩ ũrĩa ũtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Huruma. Gũkũ Karua na atongoria arĩa mekũmumagaritie mathingata mũingĩ wa Uasin Gishu kũnyita mbaru ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gĩthurano-inĩ gĩũkĩte nĩguo makahota kũrehe ũkũria na ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Tukisema tunapambana na ufisadi, awe mtoto wangu, awe dadangu, awe mpinzani wangu, sheria ni moja na kila mtu atapelekwa kisheria, uwe nani, uwe mdogo au uwe mkubwa. Sisi hatutaonea mtu yeyote, na niko na habari kwa wapinzani wetu. Mimi nataka waelewe, tukichukua serikali, Mungu atujalie na wananchi wapende, tutawachunga kama Wakenya wengine. Ngirivotera Kameme TV, Jitagomora Wagunya.